haya no woka waina ici njeru ne jo ici tirokire oguo tondu tari moi wa githimo ngiro thikiriria ne rumba ruina story ne rumba uraigwa ne ta kuhera urahera mehia wikite he muthenya wa tirendire nginya ngiuria ngai ai niki Sammy umuthi no we uronekana social media wathie ko wathie gutire blog spot yotaikirio what happened no kaundu gathite na mbere no ndigenda gucokera story yo ndigo gucokere othe actually ngira gucokera tondu ni undu wathirire tondu andu magera methaga okay we moini kana we mundu famous no nginya ukorwo uri mundu mugi muno nginya miaririe ine yaku yo horo tondu wahota kuga kaundu wa kauga ri nao bari ya nginyia ri matue headline magikinyie tondu kuri andu makoko mahetwo kiheo gia gugia tharuria kuria gwake ta hindi yo andu aria mateithagiriria ngoma wira ni marutire wira munene muno aria mateithagiriria ngoma wira manyitanagira na Satan ni kuri ma assistant ma ngoma mundu wikaraga oguo nginya thimu-ini etereire kaundu kamuhuhu kaumire agagatambia ta kwi na akandika ta ko uyu wega na agekira gacumbi agacoka agatumira ungi wina ngoma ingi nyinga ingi kumukira magagithukia ritwa ria mwathani no nie nderiria andu atiriri andu aria othe manyitanagira na andu aria mekaga uru andu acio othe gutire hindi mona kirathimo tondu Ngai ni oi kwirwirira hindi uratuma ritwa ria Ngai ricambe ati tondu ni wona ringi mundu witanitio na mwathani eka kaundu ugagatambia umenye urarwa na Ngai ni oi kwirwire na tikuga ati ndungata cia Ngai ti andu turi andu na ni turakaraga na nikio giatumite undu ucio thi uguo tondu ndi mundu wanyita ona Biblia ni tuonetie andu ingi marakaraga andu ni marakaraga tondu riu riria mundu agiukire agukinyanga nginya moko nginya twara ri kuruma ona eta mundu ri no gikore onawe ni ukigwire mageni hanini renge riu oguo no njuge kaundu kau kari kaundu ka muthemba ucio handu ndeteirwo kawira na tukikia gukiguithania na kina kiuria gwagithiete ni undu uria kwahanaga by that time diari Kenya na ari bururi muna ndathiete kuina gicoka gukihingicana ngwiciria andu ni moyo communication ikirehethina muthenya uria ndabatie gucoka tiguo ndacokia uguo ndiahotire kwa attend event iyo kwa attend event iyo riu uria wakihurire thimu agikihurira na roho muru muno agikinuma agika konmania akijika ngigwa ndarakara na ni ndakirakara ngikiuga uria ndaugire na gugithii uria gwathire na ngigithii uria ndathire tuhuka uria watuhukire tuhuka atigo tuhuka atini mundu takoragwo ari murakari ona Jehova ni ari marakara make riu tiga mundu na horo ucio ugicost nginya ona gugite wira tondu ndagikoragwo Inoro horo ucio no atumire nginya ngite wira kuria kwa Inoro radio tondu ona uria wari ku kana uria ukoragwo kuo ri hakuweza kuni understand in a good way na agigikinya handu agikiuga agigituma afutwo akiuga ngifutwo wira tondu wa kiundu kiu na gikiuga no sawa tondu nayo njire mwe gikihingika githi Ngai ndatemage ngi yes kwero te Mr Sammy uzina uru turigaine tene na Ngai ne tuteithie ne tuhota kuonana o ringi na ona kuri ona corona ndeciria gwethe neguo no ndu we ndukionekaga na gucaragia no wajaragia no ndakioneka no tumashuguri no riu tukiohokete kidogo ndu tweciragia no kuina uinaga riu tutieciragia ati he undu ungicamia ngika ithe ni turutaga mabiacara maingi tondu nigetha tukione gya kuria tondu ta riu thaa ici no amenya wini riu ti wa kurirayo naguo ndu wa corona tugithia guge perform handu ugo kuma corona wini riu thaa ici nduri na income live ni ya wini ne yacenjirie laini ya wini ne yacenjirie tondu riu thaa ici amenya tutigithiaga performance aini muno mariagira performance tufesa turia rege muno na tunini twa guku mitandao-ini yes riu kwanja we uini gwiciria yari main business tondu you have a good voice main ni yari my main business yes ni wetagwo kundu kuingi uga perform no tuge andu amwe aria mana benefit thiini wa uini na njira nene niwe twana Ngai ana turathima no tareke twambe tumenye o hanini Sammy no
no imite ku tondu kwi andu mangienda kwiririte nawe na mamenye ati agikorwo Sammy athomeire primary fulani ri na nie ne kuongereire ri why ngiaga kumake niki umite ku ye njitagwo yambe njuge Sammy no njira njuge Sammy no yes Sammy ni mwanake muiru mukuhi oinaga nyimbo cia kugoca mwathani na ciarirwo kundu gwitagwo Olenguroni kuria Moro gicoka ngakirererwo kundu kuingi ndikirereirwo handu hamwe ni ndireirwo Nairobi ino ngarererwo Arubaga ngarererwo kuu ndaciarirwo hanini na mwisho ngakirigiriria gugikorwo ndikiri Nairobi yes so utanoka kuingira wini niki wekaga tanoka kuingira wini ndahuraga mabiacara ma kawaida makuji igitagwo kwa upkeep agitagwo gwika atia unagetha hota kuana living yes kuana living ne daruta mabira maingi ndanaruta miako na naruta ginya ira kuhura thubu ndanaruta wira arutagira ku yako haka cutex mau mothe warutagira ku maybe ta ucio wa kuhura thubu na cutex nira kuhura thubu ndandikitwo ira busheri-ini imwe kuria mwena wa Sobea Sobea ni mbere ya Naikuru na hau ugereire njira ya Mangu ugithie turathie Salga tana kinya Salga thutha andu hetagwo Sobea uninyandikitwo muno wira kuhura thubu ya wira wa yani kuruta busheri-ini ota makiria ma busheri arutia wira busheri cutex nayo no uma busheri-ini kana cutex nayo riu ndakiuma ku ndagiuka Nairobi cutex ni ya juzi ni ya ma 2008 na ma 2009 na 2010 na ku okay yes na hideo life yaku ya wanake yakirioho life yakwa ya ndio ndari na family ndahikanirie tene ndahikanirie the 2010 ai niguo ndahikanirie na ndugi meciragia Sammy ndari family ni the family ni ndi baba wa igiri na kairitu kamwe wode baba wa ciana ithatu ugu hindi othe urahaso uguo wothe ri urahaso muri na family ni turahaso turi na family niki atumire hikanie hitene ndahikanirie tene tondu nake mundu tari family ndahota kwirugamia wega nona ninge mwanake nda trustagwo muno ni andu mwanake ndu ni mundu ungikwira ari haha rucio ninge ndwari wa kwihokeka ti mundu wa kwihokeka muno ukiona kaba kuingira family-ini tene ni nyingire family-ini yes so no wakiruta wira bushire kuhaka cutex atate kama undu mari mangi mothe wekaga uga kumenyera kuno uine ona ngiruta maundu mawira macio mothe ndari ona kiheo kuma ndirio munini no ndiakire na means cia kuhota kumenya uria ingihota gutwarithia kiheo giakwa na mbere ndiakire na munyiti guoko nie ndingiuga hari mundu wanyitire guoko industry-ini ndathinikire uguo ona andu ari njokagiria ngatho muno ni ma presenters tondu presenters nio aingi nio magundurire wini wakwa no ndingiuga ati he muini wanyitire guoko akinjira tugeraga haka tuthiaga na mari okuo mari okuo makwiraga atia no uriumira ona hindi yo ri ndingiuga he mundu twaririe nake okuringana na level yakwa ri na ni ukioyaini ri ona kumakinyira kwari uthina wari thina njira nguhi tutia tugetherera kiugo ndungehotire gukinyira ni ni ari kumari ku hindi we wainaga ndakorire andu ta Muigai wa Njoroge hindi Muigai wa Njoroge mari iguru muno na andu ta Heli Jamila na andu ta Jordan aini aingi na Alois Kim na Jane Muthoni tondu acio nio makiria kurwa kwa na Dennis Mutara acio nio makiria kurwa kwa wini-ini no andu aria twokire nao hindi yo twokire ni ndirikanaga gitirifo giakwa twokire ni ndokire mbere hanini gukira Grace Mwai na twokanirie na mundu gwitwo Simon Njehia na Wangu na madamu wetagwo Wangu na andu ta Jimmy Shibisha acio ni andu amarika makwa wini-ini no wagerithi kumahoya uteithio hihi wori ungihota kuinuka tondu ndirona wari gakijana keho ni hindi kahikania ndiageririe kumahoya uteithio tondu kindu kia mbere gutire mundu ndoyaine nake na ngwirire ndakwira atiriri we muini wa guka industry-ini muini mweru
kuhota kumanage gucamania na muini we iguru kwari hinya ni hinya. Yes. Ndweteketie he hindi mundu nake akeriragiria gucamania nawe. Yes. Okay, so no waingira wini-ini ni ugwitikirwo na wini kana ukomba gutwika disappointed wicirie weherere? In the first place ngiambiriria kuina to ndambiririe record yakwa ya mbere ndamekire 2008 niguo ndainire record yakwa ya mbere. Ona hindi no ndiraruta mawira ma ndarutaga ma kuhaso ndari na CD. No rwimbo ruria rwatumire menyeke ni rwimbo ruria rwitagwo ni wikite magegania. Ruria ndainire the year 2001 2011. Yes. So okoro ina no menyekane hau itondu kwi muini wiraga ati araina na ati Sammy ahitie na rwimbo rwa mbere. No, ni wikite magegania yari album ya keri. Yes. Ndainite rwimbo rungi na ku mbere. Nyeke nyimbo icio cia hau gatene gutire mundu wendaga kurirĩti nacio. Icio ndecekirire YouTube tondu na stiari na quality njega. Ciathiaga atia? Tarigithia rumwe. Mundu wa guka kuina ria mbere ri. Mundu wa ndũngĩrũririkana? No ndĩrũririkane hanini ũguo. Gĩthithi gĩaku nĩyo ndireire ngakena, roho waku akandua mũgũthathaiya, nĩyo ndwĩte inage rĩa gũgũkenia, ndagũthathaiya wambũrũrũkaga nĩ gũkena. Iyo yari first album yakwa. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndũinaga ũguo thaa ici ũrarũina wega no korwo nĩ hĩndĩ ĩyo ndũngarũinire. Ndingĩarũinire ũguo tondũ ndiarĩ na experience. Yeah. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kũhota kũingĩra thĩinĩ wa industry ĩno yet waingĩra yamba ya kũgũtha block? Kĩndũ kĩa mbere mũndũ arĩ na kĩndũ thĩinĩ wake ndakuaga ngoro. Na he thimo ya Gĩkũyũ yugaga atĩ mũcaria mũno ndagaga. Yes. Rĩu ũguo ũngĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kũgiginyana. Kwaga gũkua ngoro. Yes. No mũthenya ũmwe no ũka-achieve kĩrĩa wendaga. Yes. So what's journey yaku ya ũini-rĩ kuma hau waina nĩ wĩkĩte magegania rĩ tugere ya mbere no wamba wa assume kuona ndĩ kũndũ ũgũtwara nĩ wĩkĩte magegania nĩ rwaingĩrire thĩinĩ wa industry na rũgĩpeak kana rwambire gũkũhe? Nĩ rwapikire immediately. Yes. Ndarũruta rĩ rwahũrahũrwo redio-inĩ cigana ũna rĩ rũkĩhit. Na nĩruo rwĩmbo rũrĩa rwakwa by the way rwahitire mũno. Yes. Ũguo ndũngiuga we nĩ ũstragũrĩte kũingĩra? No njuge nĩ strugglete tondũ nona ndainĩte album yakwa ya mbere ndainĩte 28 ngĩikara mĩaka 3 itarĩ ndahota kuona mbeca cia kũmĩkĩra video. Ũguo yarĩ audio na ndiandeithagia ndahũraga ibarũa ndĩkĩrĩ onayo nyũmba. No oimĩte oneanĩte media-inĩ? Nĩ ndaneanaga ikaga kũhũrwo ngatwara gakĩrwo andũ matwara makaneana hau gate-inĩ ngatwara ngamĩneana gate-inĩ gatũra karedio-inĩ thikĩrĩirie kana gũkĩrĩ kĩama kĩngĩ kĩringĩka rwĩmbo rũhũrwo. Rwakĩrĩ atĩa gũthakwo rũrũ rwa nĩ wĩkĩte magegania rũrĩa rwa mbere nĩ rwakĩa gũthakwo finally? Okay, rwĩmbo rwakwa ũrĩa rwathakirwo rĩa mbere rĩ nĩ kwandĩkwo ndandĩkirwo wĩra redio-inĩ ĩmwe. Ndandĩkwo wĩra redio-inĩ ĩmwe ndandĩkirwo wĩra wa kũinaga praise and worship. Ndandĩkwo wĩra wa kũinaga praise and worship no menye rĩu ndatonya redio-inĩ. Tondũ wandĩkirwo rĩ twambie hau? Ndandĩkirwo ona itahitĩte. What do you mean? Yes, 2010. 2010? Yeah, ngĩandĩkwo nĩ Royalmedia. Kũrĩa ndakĩrutire nginya last year. Wandĩkirwo 2010? Ndandĩkirwo 2010. Nĩkĩ ndĩronaga tarĩ mũthenya ũngĩ? Ũguo nĩ ngoretwo kĩndũ kĩa gĩtũma ndĩcirie nĩ wainĩte no ingĩte tene rĩ ndĩhũthĩra wa kũingĩra ngari ngakora ndereba mekĩrĩte mix ciaku. So mix ciaku nĩ ũgũbatara kũmenya ciĩna andũ aingĩ mũno iria wainaga. Yes, mix cia live. Back in 2010? Yes. So make rĩu video ina wĩ kũu? Rĩu ndĩ kũu rĩ nĩguo mũnene ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo akĩnjũria atĩrĩrĩ akĩnjĩra nĩ wĩinaga wega kota korwo na nyĩmbo ciaku. Hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ona ndĩku no ndageragia gwĩka production. Rĩu nĩguo ndakoretwo ndaina nĩ wĩkĩte magegania. Rĩu tiguo rĩu ndakĩneanire. Ndakĩneana na ruo rwĩmbo rwahũrwo nĩ mũturi wa mũirũ. Kĩbindi gĩkĩ gĩake gĩa thaa mũgwanja gĩtagwo kĩ.
Kurikiria wahurwo ni muturi maita maigana na kurikiria rukiambiriria go pick tondu rwimbo rwega rutibataraga kuhurwo muno na ruhuragwo once andu maruigua makarwitia rukiendeka yeah rwendeka riu Sammy akihana rute kwambia kuruta ndio tuthani twari okuo ndio tutiagenda CD ngekiruta thani ngeka ni kwendia pio ni ngwendia riu ni ruo rwimbo ruria ndendirie muno yes. Wow. Kuma hau riu uri okuu ukiona riu no wambia kuhana toretekereka gikoyo-ini no muge koyo gwetekera tore metekirite ya mbere woka wahiti na karwimbo kamwe andu aingi matieciragia wi muini meciragia maybe ni tetahorera onero ria kuruta ni kugeria ucio ni kugwira no once wa ruta rungi maigwa ni rwahiti na rungi andu ni mambagiriria kugea na imani nawe makona ti kugeria urageria music undu ucio wi thiini fact ni mangirigire hiti tondu wa radio-ini yes ndakina rwimbo ruu ndecoka ngeina rwimbo rungi riu album 2 rwetagwo Njaini Ciaku Njaini Ciaku rutiathire wega ndona rutinathie wega mwaka-ini wa 2013 ngiona rutinathie wega ngicoka riko ngeina Maithori ndaina Maithori Njaini Ciaku ruthiaga atia Njaini Ciaku Njaini Ciaku neo nderireirie guikara ihingo-ini ciaku niho nie ngugweterera urathiaga uguo ukiingira ukiona riu rutineka wega ukiona rutina pick ngicoka uriko ringi ngeina Maithori yeah Maithori naruo uguthie haria ni wikite magania rwathire kana Maithori naruo ni rwaheire mileage tondu na andu aingi ndaina ni wikite magegania ni gukoragwo na thina wa andu mangikamba kunyita muini mweru ona muini woka ona ina karwimbo kamwe tondu ndastikite meciria-ini ma mundu uguo no nginya aine nyimbo igire ithatu inya nigetha amenyeke riu Maithori ndaina rwetikirikana ruo ri rukihe mileage yes Maithori ni ruo rwapikire muno such that ni ungeingiriria muthurwa uigue handu hothe ni ruo rurendio yes ni ruo rwapikire tondu ni maisha maku ni megucenjeria hau Sammy ugia gakari of course yes hau niho ndagireire gakari gako ka mbere na Maithori orongoro kakirio ka raithi ka bicigana ka 230 ketagwo etago gatoyota gakiria Nissan B13 B13 niyo yari ngari yakwa ya mbere ndio ndo ahutikaga ungikihuteka atia mundu na kwanyu shumere yari nene no giciko kana ruhiu shumere ya nene na riu hano wagura muringa oyo haya riu Maithori ri was it ni experience kana ni tondu rwimbo ruo rwenyewe ni rwa soundaga ta yikari he kaundu uragereire ka Maithori gukorwo mari irio ciaku ni ta ndurona thayo muthenya Asha Maithori ni ndageragia ndo ukiina no nginya wikire kiratu-ini kia undu uri urenda kuhe andu anyita tondu uini ni art uguo mostly mutinaga ati to nginya uine kiria uragerera to nginya uine kiria uragerera no uigue no uganirwo rugano rwa mundu uru compose rutwike music nginya Maithori ndathomete uhoro wa Daudi hindire atiganeirio ni Ngai ciugo iria aragia nye akera Ngai Maithori matwikite irio ciakwa nimero yakwa kang'ara ngigukaira so ni ndarutire hau mandiko-ini mandiko-ini no akwonirie mandiko Sammy tondu nyimbo ciaku nyingi ciko cihoire mandiko na mandiko mari uhuthagira ni riria ndiko rikoragwo no ritu fulani ni kuma tene ni nyendete gwika research ya Bible tondu ni nyendete Biblia tondu angoro hari ibuku interesting ni Bible turugano turia tukoragwo Biblia-ini tumwe no thekio no uthome utheke muno ndo Biblia niyo ibuku riria riri cama muno na no ibuku riria riri muoyo ni kuri tofauti ya guthoma na gutaukwo utaukagwo atia guthomagwo ni mundu no gutaukwo kuheanagwo ni roho mutheru wa Ngai wathomaga gutaurira wathoma kiugo kimwe no agakuhe message ukageria yani na Githori tugaga kung'amua wang'amua horo ucio thiini waku ri ru horo ucio gakwaramira na njira ndaya yes so ukawekete theology ndire ndeka theology
no nĩ thikĩrĩirie andũ arĩa ohĩgĩrĩru ũhoro-inĩ wa maandĩko nginya ngahota gũkĩmenya maandĩko wega. Mwandĩkĩre waku wa nyĩmbo andũ aingĩ moigaga nĩ tofauti kũrĩ ini anene manoiga mwandĩkĩre wa Sammy nĩ tofauti na ũrĩa ithuĩ twandĩkaga. Hihi kagĩthiĩte nginya form 6 kana hihi agathiĩ nginya ena nginya PhD ya wĩini kana music ti gũthomera kũrĩa andũ mokaga makanjũria atĩrĩrĩ Sammy nĩ ũĩ handũ tũngĩthiĩ cukuru ya music? Ndũngĩthiĩ cukuru ya music tondũ ona ũngĩthiĩ cukuru ya music no ũbundithirio kĩrĩa gĩthomagĩrwo nĩ instrument. Instrument ta rĩu no ũke ũthomere keyboard teno no ũmĩmenye, kana ũthomere recording kana thomere editing no ũmĩmenye tondũ nĩ ũndũ wĩ ibuku-inĩ wanyita. No ũndũ wothe umanĩte na kĩroho ti gũthomera, nĩ kĩheo mũndũ aheagwo kuma arĩ mũnini tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkũci mũgambo. Ũguo waragia nĩguo waragia na ndũngĩcenjia. Kĩheo mũndũ aciaragwo nakĩo. Yes. So tũtingiuga atĩ nĩ gũthoma ũthomete? Aca ti gũthoma, nĩ talent. Okay. Yes. Mũno mũno ũkĩandĩka nyĩmbo ciaku ũroraga kĩ? Apart from maandĩko. Nĩ wandĩka rwĩmbo rwĩ nja wa maandĩko na nĩ rwĩmbo rũragocithia Ngai? Niĩ kĩrĩa ndoraga rĩ, hoyaga Ngai ngamwĩra ahe ĩtagwo atĩa sense ya gatandatũ na nĩyo roho mũtheru nĩgetha hote thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho rĩ ngahota kũmenya kĩrĩa andũ marenda. Ngai akaheherera kĩrĩa andũ marenda, akanyonia thiĩ na direction ĩno, thiĩ na direction ĩno, thiĩ na direction ĩno, rĩu ino no no imo maithori. Ũkũingĩra album ĩrĩkũ na nĩ igũpiki kana? Ndaingĩra ndauma maithori ndainire rwĩmbo rwĩtagwo kĩrathimo gĩakwa. Ngĩina kĩrathimo gĩakwa na rũkĩũka andũ-inĩ rũkĩmaingĩra na njĩra ĩngĩ rũgĩpiki. Na thĩinĩ wa thani ĩyo harĩ na rwĩmbo rũngĩ number 2. Thani ĩyo ya kĩrathimo gĩakwa yahitire nyĩmbo igĩrĩ tondũ ndainĩte thani ya nyĩmbo 5 ngĩhiti nyĩmbo 2. Ngĩina thĩinĩ wa thani ĩyo harĩ rwĩmbo ndainĩte rwĩtagwo Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩguo ndĩcimenye, no rũu rwarĩ number 2. Number 1 rwarĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere. Alright. Rĩu ndarĩkia kũina hĩndĩ ĩyo kwarĩ ni 2014 ndaina 2014 ngĩhota gũkorwo na nyĩmbo 4. Ngĩhota gũkorwo nĩ wĩkĩte magegania. Yes, ndainĩte album nyingĩ no rwĩmbo album ĩtagwo album nĩ tondũ wa rwĩmbo rũrĩa rũkuĩte album. Album ya mbere yakwa yakuĩtwo nĩ wĩkĩte magegania. Album ya kerĩ ĩgĩkuo nĩ maithori. Album ya gatatũ yakuĩtwo nĩ nyĩmbo 2. Yakuĩtwo nĩ kĩrathimo gĩakwa na nyonia njĩra ciaku. Ngĩhota gũkorwo na nyĩmbo 4 at least. Ũngĩrũgamia? Ndarũgama mbere ya andũ nĩ ndĩrahota kũina tondũ mũndũ ekaga mathabu ũkona atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩthiĩ wĩtĩrwo andũ aingĩ wĩrwo mainĩre rĩ ũngĩhold kĩrĩndĩ atĩa. Mũini wa rwĩmbo rũmwe rĩ nĩ mwega no mũini wa rwĩmbo rũmwe bado to mũndũ ũgeretie tondũ ũgũcangamisha kĩrĩndĩ gĩcoke tondũ waina rwĩmbo rũu rũmwe ũgũthiĩ naki ũkũina ki na rĩngĩ ũhetwo ndagĩka 30 cia kũina nona nĩ ũkũhe andũ ndeto nyingĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũhe andũ ma story no wĩna nyĩmbo 4 at least nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ũrĩringaga rũmwe ũkamarĩria hanini kamera he rwĩmbo rũngĩ ndainire thutha wa rũu kĩ ũkaina ũkahota gũchangamsha andũ ndagĩka ta 30 rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩmenya atĩ no ngĩkinyĩte ikinya rĩa music. Nĩ ũrĩ wathiĩ gũchangamsha andũ makarega gũchangamka? Yes. Ona kuomo karigo rĩu kwĩra atĩ ĩyo nĩ kawaida. Ĩyo nĩ kawaida nĩ ũthiaga nĩ kũringanaga na mood ya kũndũ. Wĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkona andũ acio matinaga mũno kana gwĩ kanitha ũngĩthiĩ ũkona nĩ watuĩka challenge tondũ rĩngĩ kanitha ũcio matiũĩ kũrũgarũga moĩ kũina ũũ. Rĩngĩ ũthiĩ kanitha wa athuri akũrũ matiendaga kwĩmenda mamwe marĩ na maikarĩte thĩ. Ndio nayo kũrĩa ũrageria kuga ũrageria kuga piga shangwe athuri acio magakũrora ũguo makarigwo mwanake ũyũ rĩ niki kĩramũgia. So music yaku rĩu ĩkĩhana ta yagĩa na stability. Music yakwa kwambia kũmove wega ũtegũstruggle. Yes, rĩu hau niho ndambirie gwĩtĩka mũini tondũ mũini wa rwĩmbo rũmwe o ta ũrĩa ngwĩrire harĩa mbere andũ nĩ magĩaga na doubt nake makona nĩ kũgwĩra. No ngĩina rwĩmbo rũmwe 2 3 rĩu ũkĩina rwa gatatũ na rwa kana andũ nĩ monaga that man ucio ti kwega arega nĩ mũini uyo ni artist. Yes. So that is 2014. That is 2014. Stability wĩkĩkĩ ũkethiĩte wega. The other album nĩyo yakuĩte nyĩmbo ta irĩkũ?
ĩrĩa yokire next ĩrĩa yokire next ndainire ĩrĩa ya mũndũ ũrĩa mũtaũku na kĩrathimo kĩa Jakubu kana nĩ ndaina rĩu ndacokire ngĩina nĩ kĩrathimo kĩa Jakubu ya kĩrathimo kĩa Jakubu yes ngĩina kĩrathimo kĩa Jakubu 2015 ya 2015 ngĩina kĩrathimo kĩa Jakubu kĩrathimo kĩa Jakubu na kĩo bado gĩkĩrĩa ngĩcoka thĩinĩ wa kĩrathimo kĩa Jakubu Ngai akĩndathima na rwĩmbo rũngĩ rũkoragwo hau rwĩtagwo ndĩ wĩra wa moko maku rĩu naruo bado album ĩyo nayo Ngai agĩtuĩka mwĩhokeku akĩhe nyĩmbo igĩrĩ. Yes. During this time urahota kunyitanĩria atia nĩ ũraina radio-inĩ nĩ ũretwo na gũkũ nja gwa perform na hena family ndĩkũrehe thĩna rĩu kĩndũ kĩa mbere mũndũ angĩkũhikĩra wĩ mũini no nginya etĩkĩre yes mathĩna angro ti ũguo magerio na kĩndũ kĩa mbere ũkĩhikia mũtumia wambaga kũmũria atĩrĩrĩ nĩ wĩ ndĩ mũini nĩ wĩ ndirĩ gĩkoragwo gũkũ na ndwĩrĩ ũyũ waku rĩ ndwapikĩ twĩkaine mũndũ witũ tondũ na ngoro ndiapikĩte rĩ no ndagĩthiaga makesha no anyita makesha nĩ ndathiaga kĩkĩ rĩu ũngĩgĩa na mũndũ tũrakũ understand ũrĩthiaga kesha akauga uma maũndũ mangĩ ũguo nĩ amenyerete gũikara na mũini ndonekaga mũno na nĩ onekaga mũciĩ thutha wa wiki igĩrĩ kana wiki ĩmwe tondũ nĩ mũndũ ũraumagara nĩ ũgũthiĩ wĩtwo thĩ cia nja kũndũ ta America woine mweri kana mĩeri 3 tarĩ wacoka nona ũguo mũtumia wa mũini most of the time akoragwo arĩ rũnĩrĩ nĩ abataire ku understand na nĩ abataire ku understand na kũmenya atĩrĩrĩ mũthuri wakwa hana 1 2 3 anyita na kĩ understand ũndũ ũrĩkũ nĩgetha mũtwarane otherwise no age gũtigire agethe mũthuri wa mĩakoi kana mũthuri wa ũrutaga wĩra ũngĩ ũrakĩinũka mũthenya so the life igĩthiĩ na mbere wega yes no reke tũcoke tuthie mbere hanini no wagĩũka wĩinĩte wega na wĩini waku wahana ta watuĩka stable such that nĩ ũgũitwo kũndũ kũingĩ no thiũga perform na gũkora haha Gĩthũrai ugĩrĩirie mũno ũru mũno we crowd pura ngwĩciria we ha crowd ndĩkũgiaga mũno rĩu nĩ thiĩte tondũ ũndũ-inĩ wothe nĩ experience nĩ thiĩte ngĩgĩaga na experience ũrĩa stage yenda yani nĩ ndĩ na kĩndũ gĩtagwo stage management nĩ hotaga kũ manage stage ngamenya atĩrĩrĩ hakinya haha mũndũ ekaga ũũ hakinya haha mũndũ athiaga ũũ hakinya haha mũndũ athiaga ũũ anyita ũguo nĩ ũrĩ wekora hihi ũkĩhĩtĩria family nĩ ũndũ wa wĩini waku ũgakorwo nĩ wĩinire mũno mũtironana na nĩ ũrenda ma understand ĩyo nĩ kawaida no rĩu rĩ nginya ciana ikambĩrĩria kũũria atĩrĩ kwani dadia analalanga wapi haya no anyita tondũ rĩu maita maingĩ rĩngĩ nĩ ũgĩthire road show ta hĩndĩ ĩrĩa tũragĩkoragwo campaign nĩngĩ mwathiĩ na mũgithi wa mũndũ mwathiĩ mwagerera Njoro gũgatukĩra Njoro mũkarara Njoro mũthenya ũyũ ũngĩ mũkaroka mũkathiĩ tuge mwathiĩ Moro mũgĩkinya Moro gũgatuka mũkarara mũkagerera ĩngĩ ya na gũkũ gwĩtagwo Nyahururu mũgĩkakinya mũciĩ wiki ta igĩrĩ nĩ thiru nginya ciana ikambĩrĩria kuoria mbona dadia kujangi kwani dadia anaendanga wapi wanyita na rutiga ciana he mutumia rĩu ciana no ciũrie no mutumia ekũria on a specific note aro nake mutumia rĩ nĩ athiaga handũ nake akamenyera rĩu tondũ rĩrĩ agakopu na maica mau tondũ ndwĩgĩtiga kũina in the first place ta niĩ rĩu nĩ ndigĩtiga kũina because music ona ngĩrutaga mawĩra mangĩ niĩ ndirutaga music nĩgetha ihe mbeca ndutaga music tondũ nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ahete ndĩmũrutĩre gũkũ thĩ na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ wakinya matu-inĩ rĩ ũkarĩhwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga kũruta wĩra gũkũ thĩ nĩ kũgemia thũmbĩ matu-inĩ rĩu niĩ thũmbĩ yakwa ĩgemaga na ũini so niĩ ndigĩtiga kũruta wĩra ona nĩ ũndũ wa family ndigĩtiga kurutira Ngai wĩra nĩ ũndũ wa family no nginya ma understand kana ma understand ti ma understand kana mage nĩ ma understand kana ma understand yes ndondo gĩtuĩka strict we mũciĩ ndituĩkaga strict ndĩ mũthuri mwega nĩ thakaga na twana ĩni okay so back then nĩ mwacokire mũkĩrekereria collab ndapire haha rwĩmbo rũkĩambĩrĩria mũheani no rĩu we ũgĩcoka gũka rĩ ĩyo tũgĩcoka gũkĩina tũtiakĩambĩte kũina gita ya Daudi yes gita ya Daudi rĩu tiro ndacokire ngĩina thutha wa kĩ ndacokire ngĩina rĩu thutha wa
ere akirathimo kenja kufu yari na nyimbo nyingi thaka muno mundu uria mutauku acha kana yari kando ningi mundu uria mutauku ri yari mwathani wa muoyo mundu uria mutauku thiini wa mwathani wa muoyo mwathani wa gutire kihuru something yes hau so nigetha mucokeru guke murekererie collab iria nawe yaingirire ikihit airwaves Gita ya Daudi tukirekereria Gita ya Daudi na hit collab twacoka kuina ndarekereria Gita ya Daudi na Gita ya Daudi yari na nyimbo o hauwe Gita ya Daudi ndicigirwo ri single Gita ya Daudi anga niho hari mundu uria mutauku hau thiini ni ndimenya nyimbo no amenya ngwire album icio toina tene ri ni miaka riu ta 10 thutha uguo no urigwo ni kumenya rwimbo runa rwari ha ona yes okay so ndira tuke haha muheani tugicoka riu thutha wa Gita ya Daudi ri tiguo twainire muheani na Phyllis muiguithanirie ate mwike collab tondu kuri andu ingi makoragwo na anga ka gwacokire mukihitania ta hihi mutari na agreement njega mugika collab na andu ingi kuma hindi yo magikorwo me strict muno na collab makonekana ta cicoka kugia na disagreement collab cio ni ire bara hasa mungiruta na mundu urenda gukorwo ari mbere ya uri ungi no collab ni njega muno tondu ni hinya wa andu eri urehetwo handu hamwe and that's why wonire rwimbo ru toinete na Phyllis Mbuthia rwe iguru uguo tondu thiini wa YouTube music ya gikuyu gutire rwimbo ruri rwakorwo na views nyingi uguo ona iria ciana no ainwo tondu ni rwimbo ruria rwa mbere rwina 11 million views 11 million views views nini tondu ronetwo ta rwimbo international ni ta nyimbo cia andu ta Diamond kana R. Kelly ni favor yes ni ruo rwimbo ruria rwekire rwa ruthiomi rwa mother tongue ruria rwikite wega muno ni mwaciragia mugitunga na no mutungi na no mu itondu andu ingi managia nako na nikio ndona ngurie ni ndi gukwirite no ni nyuma ngurie tondu andu ingi ni magire no mutungi wa rwimbo ruru no wokiri agitwika ati ni wa feature nyimbo icio rwimbo ruru ri ni ndandikite chorus muheani mutugani ni ndandikite chorus iyo na mundu agacoka agakiandikira ibungo ciake yes is there any disagreement between you two tondu he handu hakinyete tuginya tukirwaga YouTube tinya mugikate twaroraga he handu hakinyete kirwaga YouTube gwicoka aca kiria rwekite ri no thikuci ni kwagire na meito ya YouTube ikire makaginya nyimbo no ukaga kire murwimbo ki uguo nginya gatuma ringi mururute channel-ini so mutire na issue yothe tutire na issue all right yes okay later no agicokire we ugiko kihingura channel yaku kuri andu moragie Samira kona channel mwe company ya fulani ndiaturite na channel tondu mbere yo ndiamenyaga YouTube ni irihaga na ndiamenyaga mundu ni agia na channel yake akari mbere yo reke njuge aini ni turahuthagirwo uru muraritwo piu turariagwo muno tondu mundu aroka agakoya ka video agathia agekira agaturariaga mbia ciaku tondu tiamenyaga channel ni sasa twarekereria rwimbo rwakoragwo ruoetwo ni company fulani rukoyo ni company fulani no ria ndacokire ku realize ati channel ya mundu ni irihaga mundu ri ngihingura channel na ruwa muno na ihenya muno ni uri angite riu chanora muini urerorera na thaici ndina around subscribers 70 na ndirambiriirie just the other day kwa muhiano urite tabia cigana tutirakinyira utonga waku turenda gucanora muini utoy bata wa YouTube kana muini we anda company fulani muini hihi urathegenyo tubeca twake kahora urona ndangihota kuihikaria ta we nduri anda mundu we wike so kwa muhiano mundu ari ambia ta cigana YouTube YouTube kana approximately tabia ta cigana kumuri mundu ari ya kuringana na wira wake no ria nyimbo ciake cionetwo ndikwenda kuga kiria ndiaga andu matikauge anga kiki no riu ri YouTube ni irihaga njire andu aini aria marokoro riu na to muini aca na niguo njira kona andu aya angi by the way uneza no ambiririe kaundu uhingure channel yaku ambiririe kaundu kanini koni andu ringi gukiruga ngima
koni andu ringi uria waru ihandagwo na wamikira andu ma watch ri muico wa mweri no ukona kindu na he mundu ucaragia kaundu ta kau ka kuhanda waru ndoi uria amenye ne rorere uthukume waru ithiagwo u no nginya urime mugunda riu akirorera haria views to iragitara nyamu iria metaga kianga wa cia ngandu watch time yes yetagwo watch time andu acio mundu akirora ri ithe mbeca to iragitara wakinya watch time ngiri nya na subscribers ngiri imwe mambagiriria kuriha wakinya watch time ngiri nya na subscribers ngiri imwe ukambiriria kwamukagira kamushara na marihaga date 21 every month na matisheragirwo ciao ititiraga ihana cia Safaricom mweri cigana umuthi uguo andu aria marauga ati YouTube ndirihaga nirihaga muthene mweri kenda uguo atigia thiku ndari uthukume ni tukarume kanyamu okay so kihinda iki gia covid gutirari kundu mungi perform so mundu urari YouTube na ni ara performaga wega ni kuga ni mundu utaraikarirwo ni kaundu kau ga covid okay Sami de thibitari ri ndaigua mwiri uru ndakoma thibitari he nyimbo warekereirie na ikihutia na njira nene muno makirindi thibitari nyimbo muretagwo Moi wa Githima na ni ngugwetha ndaruga ni njui gatagati-ini muinite korambo na Sammy kiriro giaku na ciga no na hiha ndukanjethe haria urandigite ira bado that was na nguci icio nicio ingiria YouTube nacio channel-ini yaku in fact ngirire na ndukanjethe okay so haya no woka waina ici njeru ne njui citirokire uguo tondu tariu Moi wa Githima ngiruthikiriria ni rumba rwina story ni rumba uraigua ni ta kuhera urahera mehia wikite he muthenya wa tirendire nginya ngiuria Ngai ai niki Sammy umuthi no we uronekana social media wathie gutire blogspot utaikirio what happened no kaundu gathiite na mbere no ndingenda gucokera story yo ndikwenda gucokera othe actually ngira gucokera tondu ni undu wathirire tondu andu methaga okay we muini kana we mundu famous no nginya ukorwo uri mundu mugi muno nginya miaririe ine yaku ya uhoro tondu wahota kuga kaundu wakauga ri nao bari ya nginyia ri matue headline magikinyie tondu kuri andu magakorwo mahetwo kiheo gia gugia tharuria kuria gwake ta hindi yo andu aria mateithagiriria ngoma wira ni marutire wira munene muno aria mateithagiriria ngoma wira manyitanagira na Satan ni kuri ma assistant ma ngoma mundu wikaraga uguo nginya thimu-ini etereire kaundu kamuhuhu kaumire agagatambia ta kwi na akandika ta ko uyu wega na agekira gacumbi agacoka agatumira ungi wina ngoma ingi nyinga kumukira magagithukia ritwa ria mwathani no nie nderirie andu atiriri andu aria othe manyitanagira na andu aria mekaga uru andu acio othe gutire hindi mona kirathimo tondu Ngai ni oi kwirwirira hindi uratuma ritwa ria Ngai ricambe ati tondu ni wona ringi mundu witanitio na mwathani eka kaundu ugagatambia umenye urarua na Ngai ni oi kwirwire na tikuga ati ndungata cia Ngai ti andu turi andu na ni turakaraga na nikio giatumite undu ucio thi uguo tondu ndi mundu wanyita ona Biblia-ini tuonetie andu ingi marakaraga yes andu ni marakaraga tondu riu riria mundu agiukire agukinyanga nginya moko nginya twara ri kuruma ona eta mundu ri no gikore onawe ni ukigwire magiri hanini renge yes riu oguo no njuge kaundu kau kari kaundu ka muthemba ucio handu ndeteirwo kawira na tukikia gukiguithania na kina uria gwagithiete ni undu uria kwahanaga by that time diari Kenya na ari bururi muna ndathiete kuina gicoka gukihingicana ngwiciria andu ni moi communication ikirehe thina muthenya uria ndabatie gucoka tiguo ndacoki uguo ndiahotire ku attend event iyo ndakwa attend event iyo riu uria wakihurire thimu agikihurira na roho muru muno agikinuma akikoni akijika ngigwa ndarakara na ni ndakirakara ngikiuga uria ndaugire na gugithii uria gwathire na ngigithii uria ndathire tuhuka uria wathuhukire tuhuka atigo tuhuka atini mundu takoragwo ari murakari ona Jehova ni ari marakara make riu tiga mundu Jehova ni ari marakara make tondu ni kiorete Musa ehera thiini wao ndi manine tondu onake ni ari maraka ni ari maraka ungitirikirerio gakona-ini ukibindire na waria ona gutie kindu githinjagwo giteguikia mateke ona nguku tha icio ngimithija no nginya ikie mateke nginya bunda na ng'ombe ekuminjirie thakame yes so what was the impact wa kaundu kau ni ka affectire hihi muturire waku wa oini no gangiki affect atia na tikanua mundu wahinga na ningire ngumo njoru na njega yothe ni yambatagiria mundu ndiriga atiri in terms of uria hihi mundu etagwo ga perform gati affectire
tondu nie uria njui ni atiriri ni gukoragwo na fans aria metagwo ma die hard aria makwendete ona mangeigua atia matitigaga riu hindi yo ndarumagwo guo ni andu amwe aria magithuire kuri o maugaga ana urumwo nginya rĩrĩa makwendete ni ona makire kuo nginya andu twakoragwo nao maugaga andu tuyaine muno makauga ni athie na kou anga kiki makaria uru andu njui mendaga ucoke thi maikarire mathithenya riu mathithenya riu no nake Ngai ri Ngai arutaga wira na njira ya mwanya kiria gigiakwa gitingituika giaku yes no horo cio ugicoast nginya ona gugite wira tondu ndagikoragwo Inoro horo cio no atumire nginya ngite wira kuria kwa Inoro radio tondu ona uria wari ku kana uria ukoragwo kuo ri hakuweza kuni understand in a good way na agigikinya handu agikiuga agigituma afutwo akiuga ngifutwo wira tondu wa kiundu kiu na gikiuga no sawa tondu nayo njire mwe gikihingika githi Ngai ndatemagenge yes okay so guo no uge party imwe ya life ni undu wa tawira ucio wateire no uge hi ni ya ku affectire ina we riu tariria andu aya matirendithagia kira kindu kiria mona nginya matambite guthuthuria na aria mendaga kwanja riu yaku yatirenda na mang'uri tondu ni maramenya wi muini wa gospel wi muini wi content makame trendithia nigetha wini waku uthire ukarigo atiriri mangituma thire mundu ni agoka kuina gatani nie no ngitige kuina muthenya wa muthi na thie China ngira indo cia kwendagia na nyendie kana ona njige thoko na guku ona kana ngure matatu na nduike ndereba ngekiraga kofia na hwaini ngainuka na mutu na ciana ciakwa itingihuta no gutiri ungituika Sammy no gutiri ungituika Sammy Irungu no hari undu ingienda kuga kwanza kuri andu mena mitugo miuru muno no muthi ni ngwaria ma kuna watu wako na tabia mbaya sana andu ange maikaraga goko group-ini ici cia atumia cietagwo anga Kilimani na whatever maikaraga kuu wira wao ni mucene na udaku kaundu monire matuhuhu nginya mundu ni aguthie kanitha oe muhunjia keina uria igoti ricuhite aikie eke atia na muno andu acio mahuranaga na wira wa Ngai kwani guthuthuria nake bara mahuraga andu a Ngai andu acio wanyita andu acio ni methaga kawira kangi kega karihaga ga kuruta ikawira kararehe mushara tondu kau ni kega tondu no agukorera wathie gwikira bundles ciaku wekira bundles wagura etagwo ki gigabando internet ukagura internet utinde ugite mbeca ciaku na mucene utaraguteithia ri undu ucio ni ndionaga uri mwega yes tanu Sammy umuthi na ukora haria bara murugamite na muiritu yes ndiweka ni client ndiweka na studio no riu ri njoe kabisa thie kuri oguo mitandao njuge uyu na ugira ni ahikanitie ri niki areka na tuiritu ucio ni wana ungiakoya agoka koya mbica taru kwa mfano nie ndi muini na ndi muini ri umenye ni nyimbo ciakwa muno na ciendagwo ni atumia tondu nie nyina nyimbo cia gusoothe nyimbo njega na atumia ni mendete uguo ni mendete kaundu maraigua tha ndona riu ndaina rwimbo ri muno fans ciakwa ingi makoragwo mari atumia wanyita na hiki rege ni mundu ni agukaga kwira atiriri Sammy ni ri nduire nyendete nyimbo ciaku njuragia tugacemania ati areke tuhurwo kabisa na muhiki enda wini waku ri ona no oke akuhagite kane nona na mwahoro ru kabisa kau ri mundu nake akona mtandao-ini agakoya akambiriria aini aya no ni mathukire thiku ici matura na hiki angadu riu maundu macio ni maundu matari na ndikamenda mundu ahurwo na arume matari na muthingi mwega yes na riu ri ona tikuga ati wakihurwo na muhiki ati ni akiri muhiki waku wanyita riu andu no nginya story yo ni affectire family yako reke njuge ni mutumia wakwa ni very understanding tondu koro kiundu kiu koro giakorire mundu utoi gukiririria maundu kana overlook maundu ri ni angiathire ucio ndwari undu muhuthu wari undu nginya wa guthukiria mucie wakwa uthire tondu wandereire nginya wira in the first place ndia kwiririo ndiakwira uguo wandereire nginya wira wakwa mushara ndarihagwo mushara mwega ukindera wira nanyita ni undu wa mundu ucio wagikire uguo okay so Sammy tikuga ati riu tu ni akiherire wira covid ni yoka atika ire uguo nikiwikaga no ndutaga mawira mangi tondu
nĩ Jakubu enjaga ithima kana nĩ Isaka enjaga gĩthima akĩenja gĩthima kĩa mbere gĩgĩthikũ akĩenja gĩa kerĩ gĩgĩthikũ akĩenja gĩa gatatũ enjire kĩa mbere gĩetagwo atĩa nĩkĩo Hezeku nakĩo gĩa kerĩ gĩetagwo Sitina nakĩo gĩa gatatũ enjire gĩetagwo Rehoboth rĩtwa Rehoboth nĩ gĩthima gĩa gatatũ kĩrĩa Jakubu enjire no kĩu gĩa gatatũ matiathiki ũguo rĩ ũngĩthikĩrwo gĩthima kĩa mbere rĩ kĩa kerĩ kĩrĩ oho enja mathika kĩu gĩa kerĩ rĩ enja gĩa gatatũ matikahota Nikio oigire gĩkĩ matihota gũthika. Gĩu matingĩhota gũthika tondũ nĩ Rehoboth. Ũguo rĩu ona ndahingĩrwo mũrango ũcio wa wĩra rĩ. Ngai no ahingũrĩire njĩra ingĩ. Na ũkĩiga studio. Studio na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ ona. Ayo warĩ nayo? Yes. Tareke twari hanini ũhoro wĩgiĩ studio tondũ COVID yoka rĩ gũtikĩrĩ mawĩra mũrathiĩ gũ perform. Rĩu nĩ YouTube na side hustle ta ya studio. Side hustle. So basically ĩno nĩyo studio ĩrĩa mũkoragwo nayo. Ĩno nĩyo tũinagĩra nyĩmbo ciothe nginya mũheani na ndũna iria ciothe citũ twanainĩra kahiti. Yes. Oye nĩyo monire nginya mũheani? Yes. Okay, ĩtagwo S2 Square. S2 Square. Yes. So nĩ arĩkũ mũrekondeire? Tũrekondeire nyingĩ ngĩrora gũkũ nĩ ũkuona andũ mandĩkaga gũkũ metagwo kĩgũtha wothia ithe ndũ. Okay. No anyita. Rĩu ũguo reke njuge nĩ tũrekondete nyingĩ biũ. Aini a mĩthemba yothe ona Lois Kim nĩ ainĩire gũkũ. Ben Githae nĩ ainĩire gũkũ. Aini a mĩthemba mĩingĩ. Nĩ mũrĩhagia goro? Tondũ quality yanyu rĩ quality nĩ mũrĩ. Ũguo kwĩ mũndũ hiũ wĩra harĩa areciria nĩ ngũthi kũina nao no rĩu rĩ bei rĩ ngai mahana kũrĩhia goro. Tũtirehagia goro nĩ we gwĩ studio nginya irehagia rwĩmbo rũmwe track ĩmwe 2020. Nĩ ndũĩ ũguo. O Kenya ĩno. O Kenya ĩno. Na gũkũ rũgongo nginya ingĩ cia 50 na 30. No ithuĩ tũtirehagia goro. Tũrehagia ciringi 7,000 harĩ o rwĩmbo. 7,000. Hatarĩ na backup na guitar. Hatarĩ na backup. Na wewe ũgagĩũka na backup na guitar. Okay. Na niĩ nĩngĩkagĩrĩra arĩa tũrahanania mũgambo. Na ndigĩtinda ngĩkĩmarĩhia tondũ ũngĩũka ũinĩre gũkũ gwakwa rĩ ndingĩkũrĩhia backup. No ndũgĩkũchaga mũndũ mũne oke tayari kũina. Nĩ ndĩmakũchaga. Ndũĩ he mũndũ ũngĩũka wĩigue mũndũ ũcio sawa no he handũ arabatara gwĩkwo atĩ nĩ ndĩmonagĩrĩria. Okay. Yes. All right. So nĩ ũngĩaringithia mwai wa gĩthima nĩgetha mwĩroreri ũrĩa arona na ndaonete kanyamũ kau kũrĩa andũ maiguaga magathi gũgacaria tũgatikwendekana rĩ rwĩmbo ruo rwiki nĩ rũgũkorwo rũgĩ serve the purpose. Kanyamũ kau rĩ ona hatirĩ bata in fact nĩ twacokera maũndũ mathirĩte maũndũ macio rĩu nĩ mahĩtũke nĩ mwaka ta mũgima rĩu kuma hĩndĩ andũ nĩ marenda kũmenya life after that time. Life after that time. Mimi nimekuwa sawa wewe unaona hana atĩa ithe ndona David warĩ na thayũ nĩ wehingagĩra handũ ũkaigua to ngĩrĩra kana to. Of course tondũ wathiĩ maruga hey ũcio ũrĩa ũrarumanire ũcio ũrĩa ũrekire atĩa ũcio ũrĩa ũrekire atĩa rĩu kĩndũ gĩa trend mũndũ aikara ihinda rĩigana atĩa kĩriganĩre meciria-inĩ ma andũ. Kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwai wa Gĩthima kiuga atĩrĩrĩ njikarĩte gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa mathĩna na magerio ndaga nyũmba ndĩingĩire nĩ kwaga gwa kũgerera inyũrũri kĩrĩa ngereire nĩ kĩrĩa kĩarĩ na hana hau mbere hagagĩthiĩ ũrĩa hagĩthiaga ngĩina kĩbungo kĩu ũreciria nĩ thayũ ndarĩ naguo kũrĩa andũ maingagĩra nginya message-inĩ hakuhĩ nginya kũrĩa wĩikaraga ũrĩa mũndũ makaingĩra message-inĩ rĩu tiga atĩ kwandĩka mtandao angĩ maingagĩra nginya WhatsApp kũnumĩra kuo atĩ no ngĩmuona na ndũngĩ tarigithia gĩbungo kĩa mbere kana igĩrĩ at least nĩ rwĩmbo rwa okay fine we kĩrĩa wĩkĩte wĩna kĩheo na nĩkĩo wonaga atĩ ona okorwo nĩ rwa kũhera rwĩmbo nĩ rwa hotire ningĩ gũ pick kĩũndũ kĩngĩ na rũkĩingĩra matũ-inĩ most of the presenters nginya nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ njiguaga wendi wa gũthaka rwĩmbo rũu tondũ nĩ wĩiguaga rwĩna taste yeho no korwo nĩ content nĩ ya kũhera nĩ ũraigua nĩ rũrakwarĩria kaũndũ keho na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ ũmũthĩ marũhũthagĩra nĩ ũndũ wa marĩa maragerera nĩguo nĩndagũkaĩra Jehova nĩ mwĩya mũnyamarĩki tondũ mathaa maku nĩ maingĩ ndũyũ agakũrakara
Othambia na mothobi waku nigetha njeruhe otaira Ticotu othe ngoro-inĩ yakwa ndutĩra wĩra ũngĩ mwerũ we mwai wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikahune ehoki Ngai nĩ ũndũ waku ũgitĩre mĩoyo yao Nekorora ndoreire kanua-inĩ gakuorota ngaita Ndũkae kũndwa thĩ Jehova atĩ nyume kanua gaku Ũngĩkinya nĩ kũndũithia ũrokĩnjokagia mũciĩ nĩ ũndũ wa tha cia kĩgongona ndũkahithĩre thiũ waku Wow. Waruta rwĩmbo rũu he rũngĩ warũmanĩrĩirie ciĩ hamwe na rũo nĩ rwĩmbo rũhutagia ngoro yakwa mũno atĩ nĩ ngũgwetha waugaga nĩ ũkũmwetha nĩ ũkĩrira nĩ maũndũ marĩa ũrekire tondũ nĩ nyona he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire cibuatane Yes, in the first place ndarutire nĩ ngũgwetha nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ warĩ mwena wakwa by that time niĩ no Ngai nowe warĩ mwena wakwa aya angĩ othe rĩ nĩ manyamũkĩte nginya ũinaga wega nginya moyo ũrĩa na hau nĩ hatũmire ndĩrute kaũndũ kanene mũno na ngĩmenya mũrata mwega no Ngai ĩni tondũ na arĩa monaga magĩgũthekia ũmũthĩ ũyũ no ũnyitwo nĩ kaũndũ one makũhũkĩra othe na thũ nĩ nyingĩ Ũkĩra Ngai na rwĩmbo thũ nĩ nyingĩ ona arĩa wonaga magĩgũthekia ti othe magũthekagia na gĩtheko kĩa wega thĩinĩ wao kũrĩ magũthekagia no hinga ndĩ iguaga atĩ nĩ rĩthekagia itimũ atĩ igego nĩ rĩthekagia itimũ ũgathekia mũndũ mwengeire magego kumbe akũnyitĩire itimũ ngoro-inĩ yake akũnyitĩire itimũ ũguo nĩ ũndũ ũcio nĩ watũmire ngĩrute maũndũ maingĩ nĩgetha ũine rwĩmbo rũu hutia kĩhungo narĩ kĩmwe Rĩu niĩ nĩnginyĩte harĩa Jakubu akinyĩte hĩndĩ ĩrĩa agĩanire nawe ũtukũ mũgima nĩ matua nduĩte magũgwetha nginya ndĩkuona tondũ harĩa nginyĩte nowe wiki ndĩrenda njĩkĩra ng'aragu ya gũkũtĩra Ngai wakwa njĩkĩra nyota nĩguo ngũnyotere Ngai wakwa tondũ arĩa makũhotagĩra we nĩo mahonagia arĩa makũnyotagĩra we nĩo manyotoraga Wow, good. Ngwĩciria tũtigũkĩria hau mũndũ ũngĩenda nyĩmbo icio ciothe ithakĩtwo gũkũ S2 Square ndiwe na producer waku ũrĩa mũkoragwo nake gũkũ kwa S2 Square so mũndũ ũngĩenda gũka kuinĩra gũkũ kwanyu egũbatara mbeca nĩ twamwĩra 7,000 weheretie backup na guitar egũka na no tũtarĩhi harĩa mũrĩ na ũtũhe namba ya thimũ tũkoragwo handũ hetagwo Mwĩki tũkoragwo ha Maina wa Magũrũ ũingagĩrĩra hetagwo ha Maina wa Magũrũ barabara ĩtagwo ACK Road yani harĩa ũkũigua nĩ ngari mũico ũkũigaga handũ hetagwo ha Maina wa Magũrũ ũguo opposite ha Maina wa Magũrũ he barabara ya rami ingĩrĩte on your right ACK Road hetagwo ACK Road ACK Road ũingagĩrĩra lane ya gatandatũ on your right ingĩrĩra lane ya gatandatũ ũgagĩũka na hau mbere okay wakinya hau to ũkĩhũre thimũ na thimũ yakwa nĩ 0713 226363 Bahora 0713 226363 okay yes na nĩngĩenda bado no nyende kũhe andũ skiza tondũ nĩ ũru ingĩkiuma media-inĩ ĩno itahete andũ skiza ũkĩmecaragia rĩ kũrĩ andũ nĩ njũĩ no nginya marĩaria na moige ai Kai arenjirwo atĩa ndwĩrĩ mũini aroragwo onekaga tarĩ mũndũ waguo nĩ gũkorwo ana atĩa okay mũini onagwo mũndũ special kwa mũndũ makuga ai Kai na mwenjera mwerũ Kai areciria atĩa ndĩratiga kwenja ũrĩa ndenjaga tene Cisco ĩtondũ reke ngwĩre that's a concern kũrĩ mũndũ wĩna rĩtwa tawe mwenjere tu gũcenjia nĩ talk of the town in the first place ũini Siwini style ya njuĩrĩ no ta ũrĩa atumia macenjagia no ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ arakĩnda ũgakora style ĩrĩa ararĩ nayo rita rĩrĩ na no inamĩrĩre tũkuone wega nĩgetha mamenye nĩkĩ tũrario horo ya kũmũrĩka mũno
Tondu na gutikire kati eno taru nyamu ici kati ici ri cigire urona ici toire cie maki yakwa kuma hindi ya ni wikite magegania no ru ndirake decide kwenja guku ndigie haha gacuire kanini na ngirekererie nderu nigetha at least ngicenjie muhanire yes okay good na style ri style ya nderu ngaida tindanagira nayo kana ya njuiri kana mwikirire wa nguo ngaida korona maundu macio ngai aroraga ngoro no anyita no hari undu mundu angigikira ungigo ningiretwo guku question tukuria atiriri tondu ngira dada athiekirite kanini ati ngai ararora ngoro riu athia gikira ho taru no amenya hari party ingi ningi ungigikira gakuhi muno ni ugugika ati na ndigenda kuga my dress my choice uria makiugaga no ningi mundu ni akegirwo guthera uria kwenda ona ngoro ndegugikira koru mu ndegugikira gakuhi muno no anyita na gukienja taru unyenjetwo ri this is my choice this is my style ndirake na ringi mundu ngindora hau ni kuga Sammy ndagirirwo ni style we no ni hari ni ri ni ndaigwa gwika atia tondu ndigikienja ngurutu mutwe wakwa kindu kia mbere mutwe wakwa ndukoragwo uri muthaka muno mutwe wakwa na thutha ni uhana shape ya mutwe wakwa ndikoragwo ati kana mundu giati nderuici yori ya nienje ni iragukenio hano nderuici nene o tha ici nicio ci fashion wega ona ngoro ukiri muhonoku ugitwarane na fashion tondu kuhonoka ti gukiga kuhonoka ti kurita gwithamba ni kwega na ni njiraga ni ikoragwo na budesco yana cia Rick Ross tuhe skiza ngwenda kumuhe skiza ya ndukanjethe haria ndiraria haria urandigite ira skiza ndukanjethe haria urandigite ira ri mundu guthie thimu-ini yake na njire andu uria skiza ciikagirwo andu ingi matiuĩ gwikira skiza by the way uona mundu arakuhurira thimu akwira ndiraingira no ni andu matoire kuri andu matoire matari skiza to matiuĩ uria ciikiragwo matiuĩ uria ciikiragwo ni mundu ni arenda gwikira no ndoĩ uria ciikage tairo ruru andu kanjethe ri Kenya befundithia andu uria skiza ikagirwo mundu athiaga thimu-ini yake ha message wathi kwa message ri ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira ga space kamwe space imwe ugacoka riu ugagekira code ya rwimbo ruria urenda ngoro space ni gutigithukania gutigithukania rita rimwe ugacoka riu ugekira code wekira code ri ugathi haria iguru ha recipient etago ha recipient haria haria hena send ti ha send riu ha gukiandika uria uratumira githe ndwandika message ukandika uria uratumira uria uratumira ri riu ti 811 Ndiro agituma kuri 811 ugagithia ha send ukahihinya ukigathie all right riu skiza eno ya ndukanjethe haria urandigite ira ri ni 76 31 195 76 31 195 uguthi thimu-ini yaku wikire wandike kiria-ini message-ini wandike the world skiza wikire utigithukanie rita rimwe ucoke wikire code ino 76 31 195 ucoke umitume kuri 811 all right na andu aria mangienda ya Moi wa Githima ri ndirahutia nyimbo iria nini nyinite tha ici ya Moi wa Githima ni 76 35 ya 76 35 665 ruru nayo code ya ruo ni 76 38 432 ruru ni gutire thayo ni ruo 76 38 432 all right ni ukugia na skiza icio thank you so much good thank you ndakena muno na ndokaga na kwariria style ya juwe tondu ndiramenya kiuria kiria kingiamba kurio kia mbere ya style gwaka ndiraigua kindwara wega muno tondu no amenya hindi aturakienjaga juwe gathira ni undu wa heho riu tha ici kwina heho the new norm ni ni undu wa covid okay yes thank you so much so when we na rwimbo rwa actually tukihutia tu raini imwe kana igire tutikaro assume tondu ni rwikire nginya YouTube otire na thayo riria ngoro ya iria ekarika kuinaina ona kwa ire maine gwathigithe nikieha
o hindiria muthiro gatherera takiguo mwana wa mutumia agakorwo haihi taingora imato makirona maitho makiro mumenye korerwo atigwe thayo na muthiro ni ukinyite torerwo atigwe thayo na gutire na thayo muthiro ni ukinyite. All right. Oh, Thank you so much. Asante.